Mwaka wa 2020 ni mwaka uraingirire mabuku-ini ma kiririkano kurumirira moritu maria makoretwo kuo thi ng'ima makiria muno moruru ma murimu wa COVID-19. Kenya ni marakũngũĩire mwaka wa 2021 na njĩra itiganĩte kaunti-inĩ ya Mombatha. Ũũ nĩguo maũndũ marahanaga, gũkũ andũ makiuga marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩna umithio mũnene. Nao maabitha borithi nĩ maratabanirie mũngũrũrio thutha wa mathaa ma kabiũ gũkinya. Kaunti-inĩ ya Baringo ona thengia ya mũkana wa kabiũ ũrĩa ũrĩho, aikari nĩ maraumire gũkũngũĩra mwaka mwerũ matakũmakio nĩ mbura ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Aikari aya maugĩte ona thengia ya moritũ marĩa mararĩ kuo, ũndũ wa kwĩrahĩrwo nĩ atĩ aingĩ ao matinanyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 na ningĩ marĩ o muoyo, makiuga kĩĩrĩgĩrĩro kĩao nĩ atĩ wonjoria nĩ ũgũcokereria. The expectations that we have, especially from the perspective of the county level, is that number one, at the county level we have a prevailing healthcare issue that has not been addressed, which I think as a resident of Baringo County will be best addressed. Pray that God will see us through and that this 2021 will be a year of good health. We really hope that the new year will bring will be a good one, that this pandemic will come to an end. Kaunti-inĩ ya Kiambu, kanitha-inĩ wa Overcomers Kikuyu Church, etĩkia nĩ maratũnganire gũkũngũĩra mwaka mwerũ marĩ kanitha-inĩ. Shukuru Mungu ya kwamba kanisa limefunguliwa after 6-7 months na sasa tuko wakati wa recovery and restoration, lakini kumekuwa na challenge. Na kuma gũkũ gwa ceceni ya Kameme TV tugakwendithĩria mwaka mwerũ wĩyũrĩtwo nĩ irathimo nyingĩ. Happy New Year! Happy New Year! Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.